Rĩrĩ gĩthurano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC gĩtigarĩtie kiumia kĩmwe tu gĩtabanio na kũrĩa Raila Odinga nĩ ũmwe wa arĩa maranyita itemi kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Rĩu mbũtũ yake ya kĩama kĩa ODM ũmũthĩ nĩ ĩtabania igongona rĩa mwanya gũthaitha Mwene Nyaga Odinga agatuĩka mũhotani. Have your way on Saturday. Have your way on Saturday. Have your way. Kanitha-inĩ wa House of Grace taũni-inĩ ya Kakamega nĩkuo mbũtũ ĩno ĩkũgomanĩte marĩ na mwĩhoko Mwene Nyaga nĩ ekũigua mahoya mao na anengere baba ũhotani kuona arĩ na ũhoti na ũmenyo wa gũtwarithia Afrika na mbere. Saa hii ndio tunasema be still and know that I am God. Saa hii tunasema baba be still, tujue Mungu ni nani, na hiyo ndio maombi tumekuwa tukifanya hapa siku ya leo. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Gladys Wanga na magavana Simba Arati na Anyang' Nyong'. Atongoria maugĩte ũhotani wa Odinga ũgũkorwo ũrĩ ũhotani kũrĩ bũrũri ũrĩ wothe. Mungu atuonekanie as a people of this country and as a family of ODM for the struggle that we have had over the years, because mahali ambayo tumefika, baba amemaliza kazi, ametembea, amezungumza kila mahali, president amempeleka mahali mengine, amefanya yote. Sisi tunamwombea kwa sababu tunajua baba ameto tosha. Baba akipata hiyo, Kenya tumepata, si ndio? Kwa hivyo mkienda nyumbani hii wiki yote, maombi ikuwe ni baba aende AU. Gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte kũrĩa atongoria a mabũrũri mothe ma Afrika makanyita itemi gũcagũra nũ ũgathinga ithenya rĩa Musa Faki ũrĩa ũrarĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia kũrĩa akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩnana. Viongozi wote tuombee kinara wetu kwa sababu we have always been almost there. Kuanzia mwaka wa 2007, 2013, 2017, 2022, but this time round sisi wote tuko na imani ya kwamba kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni champion wa ugatuzi atakuwa amechaguliwa siku ya Jumamosi inshallah. Odinga arang'ethanĩra na Muhamud Ali Yusuf ũrĩa nĩ minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Itua rĩa Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani nĩ mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku makiuga Odinga nĩ amakunyanĩire.